thũmbĩ ya muoroto. General wa Rũingĩ Mwanamwende niwe watongoragia mbara ya Mau Mau kaunti-inĩ ya Kiambu, na kũrĩa amũrirwo nĩ Field Marshal Dedan Kimathi mwaka-inĩ wa 1955 harĩ kũng'ethanĩra na Nyakeru kuma Kiambu hĩndĩ ĩyo ĩgĩtwo Kiambu District. General wa Rũingĩ Mwanamwende nĩ general ũrĩa mĩhang'o yake yothe ya gũbanga na gũkinyanĩria tharĩko kũrĩ Nyakeru yatabanagĩrio reserve nĩcio icagi-inĩ hĩndĩ ya mũkoroni. Hamwe na kũrĩa akoragwo agĩbangĩra njama ciake cia tharĩko nĩ hamwe na irĩma-inĩ cia Ngong'u na mũtitũ wa Gatamaiyũ. Atongoria a mbũtũ ya Mau Mau atongoragia mbũtũ ya Mau Mau mahinga 500 na cikaro nene cia mbũtũ yake ciarĩ Thigio hakuhĩ na mũtitũ wa Ngong'u. Ũyũ nĩ general wendetwo nĩ mũingĩ ũrĩa waikaraga icagi-inĩ kuona ndakoragwo akĩũraga andũ matarĩ na ũcuke. Nĩ njamba yarĩ na ũcamba mũnene hĩndĩ ya mbara ya kũrũĩra wĩyathi na kũgerera mbũtũ yake ya Inoro Army, Kiambu District Warriors, na kũrĩa arĩ mũcori na mwara harĩ mbara ĩno. Na Nyakeru ũrĩa watongoragia mbara ya kũng'ethanĩra na General wa Rũingĩ Mwanamwende na mbũtũ yake Frank Kiston agwetire General wa Rũingĩ ta njamba ĩrĩa yarĩ na ũũgĩ mũingĩ harĩ kwarĩra tharĩko, na nĩ kũgerera wara wake kũrĩa Nyakeru ahũthĩrire mĩeri 18 kũng'ethanĩra nake atekũmũtoria, ona thengia wa Nyakeru gũkorwo na matharaita ma hinya ũkĩringithania na Mau Mau. Mũthia njamba ĩno ya wĩyathi ĩrĩa yarĩ na ũcamba mũnene nĩ ũragirwo nĩ Nyakeru mweri-inĩ wa kanana mwaka-inĩ wa 1955 kũrĩa ahũrirwo rithathi nĩ mũborithi wa Nyakeru ũrĩa woĩkaine ta Bothma, yani na rĩtwa rĩngĩ Mũrũ wa Waitina. Ũguo nĩguo njamba itũ ĩrĩa yarĩ na ũcamba mũnene yakuire gĩkuũ kĩa ruo ĩkĩrũĩra wĩyathi nĩguo niĩ nawe tũkahonoka na twĩyathe ta bũrũri witũ. Nĩkĩo ũmũthĩ twamũhumba thũmbĩ General wa Rũingĩ Mwanamwende kumana na wendi wake wa bũrũri na wĩrutĩri wake hĩndĩ ya mbara ĩno ya wĩyathi, naguo roho wake wa ũcamba ũtũranie na ithuĩ nginyagia tene na tene. Niĩ njĩtagwo Mũkuhĩ wa Maina. Ũcio nĩwe twahumba thũmbĩ ya muoroto.